ndaringirwo ni kibibi na gukuri muru ngio ni thigari ngitwaro tigoni makia guthondeka magita ambulance ya Red Cross ikindehe guku Kiambu yandehe guku Kiambu ndirikarie casualty thikũ 2 thikũ ya gatatu niguo ndekirwo bandage tondu ndari mukombori nyumba Kangemi ndekirwo bandage ngiregera guku makinjire njoke kura thutha wa thikũ 7 ndirio haha uguo ndina bandage ngiona mundu ayirite mutumia wake tukiaraniria ngimwira mathina makwa akijira ndiku cio 7 ciathira no kiandeithie uria ngigira wheelchair ya ndindeke akanjikithie plaster na niguekire na giuka thutha thiku cio 7 akigira gakari ayuka akindindika akinya kuria ni atonyire ofisi ya social worker agithondekithira through social worker hwaini arikio horo ucio niguo andindikire tukima haria nja agikora mutumia customer care wa Kiambu thibitari akimwita ndikiuria maranirie mwanake ngucia ni amuri arenda kungua mutumia ucio akira mwanake ucio ndakae kungua mutumia mwanake oka akijira ni agirio kungua na kiro undu ucio ndukanae kuonekana kwa media ti wonekana ni ukorwe thina-ini agithia kindiga haha ngikara kahinda ka mieri 2 plus yo ni andikitwo njoke thutha wa mieri 2 niguo mweri wenana mweri 24 mweri 24 wakinya wenana ngita mundu akindindikana gakari kinya kuria thiini ndakinya hau tugikinya kwa plaster mutumia ariho akinjuria wewe uko na nani ngimwira niko peke yangu eburete hizo ngimunegera ru nyamu cia bisa akinjokeria kijirathie kwa bisa ndathi ha bisa nginegera na bisa ikigwa hau gutiri mundu atindanie nayo ngimetia ngita mwanake akindinga kari ngimwira njokia haha njikaraga ngiuka haha ndoka haha ngeni na mieri 4 riu na njira njugira ndathire ndani mieri 4 haha ni hakorie muiritu akinjuria thina wakwa ngimwira akinjira kana no nyendia ngombore nyumba mieri 5 ngimwira tugithiara ngombore nyumba mieri 5 yathira ehera ndiracokorwo haha na ndacoka haha ni marokite kunyingata no ndiraregera haha nie kuria ndiaga kuma kuri andu gwithamba na kundithambaga mwira ndithambaga maitho na maguru guo koguo ena thiko karundo tare wethamba riu niguka ndokite guku thibitari kura muiritu wakwa matanetie murwaru ngiuka thiko 2 rucini rwa thaa 11 ngiona mutumia ucio hau hatagirirwo ni andu magithikwo na arwaru thiko ya mbere na ya keri ya gatatu ndoka ni ndaiguire ngoro yakwa ya thina na ngigia na wendo wa kumenya nikiekaga hau niguo andariirie uria guthiirwo ni nduthire muru akirehwo ni ngari ya thirikari guku akithondekwo akikara guku thibitari oho plaster ni agire mundu wa kumutwara mucii tondu ndari na gwa guthie aikarire oro hau nja na mahinda maria ndaiguire rugano ruu rwake ngiona ni tondu ndiari no ndungi wa gwika ngithingira muthuri wakwa tukiona ari wega tuteithagie mutumia ucio na irio cia kuria ona thabuni no ni harakinyire handu ndona undu ucio nduiganite ni tondu ni ikarite handu hau ihinda iraihu ndirona ni wega tukinyukie ikinya ringi nigetha andu a wendi mwega mamenye uria tungiteithania guteithia mutumia ucio tumuruta hau thibitari tumucaririe handu angiikara onage gia kuria na gia kunyua na coke athondekwo kuguru kuu gwake tondu ti kwega na niwe werutire plaster nigetha ahoce gucokerera muturire wake wa na hau kabere ni tondu mutumia urethagira irio ciake cia kuria na maundu make ona ringi gakimuhe cia ndawa na thamuni na maundu ta mau uteithio uteithagio wa mundu uteithio wa uria ubataranagia
wa kiria thamuni ni kindu very special to mundu no nginya thambe na mutumia ucio ndakire na nyumba ati ni eguthie thambire riu no ingirire cioro ethambire ku ethambire cioro uguo andu a wendi mwega mundu ngikona handu angimuhe ikare nginya hone kuguru kuu gwake nigetha acoke gucoka muturire-ini wake uria aturaga wa gucaria indo ni mutumia uria ethagira no ni undu wa kuguru nduthi ya muguthire na ekiura ona thibitari arehirwo ni Land Rover ya thigari makimudampu kuu riu aturaga kuu niagire namna na ndari mundu wao ndari thimu andu a wendi mwega makimuteithie.